Kanjo ya igeranio bururi-ini nitanyitwo kwambiriria mehariria ma kigeranio kia mwanya kiria gigekwo ni arutwo aria ni undu wa itumi itiganite matanahota gwika kigeranio gia KCPE mwaka uyu. Ona kuhanira uguo murugamiriri munene wa kanjo ya igeranio David Jengere augite igeranio ici ni cia arutwo aria mandikithitio tu, akiuga arutwo 250 aria matandikithitio ceceni-ini itiganite cia igeranio ni maheirwo mweke wa gwika igeranio iria maumirira macio manirirwo umuthi. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Leo tutigioya utayandikithiti ne acio meyandikithiti o acio tu acio no mekuheo nafasi mundu utayandikithitie kamarago ni karahingirwo. Maafitha a githomo thiini wa kaunti ni moritio gwika mituki gucaria arutwo aya niguo gutigirira kanjo ya igeranio iri na ithabu ikinyaniru ria aria megubangirwo gugika igeranio ici mweri wa Januari mwaka ukite. Wira wa sub county directors ukoro uri guthi gwetha ciana icio na nginya macibu nigetha merwo tondu akenya rimwe ni makona muhuthia muno merwo ri ni rita ria muico wona waga guka gwika Januari umenyeru ni kumaanisha secondary school ndukahota gwika atia guthie ona ungikenda guka thutha-ini ndukahota guthie secondary. Maya magithiaga na mbere maumirira makigeranio gia KCPE matanyitwo gukanirirwo mbere ya mambura ma thiguku ya Christmas. Results cia KCPE uria tucibangite itigakona mambura ta maya ni mambura ma muico ma primary. Jengere ni atariirie uria maumirira maya makarekererio kuri arutwo thukuru oro hamwe na gikiro kia national. KCPE uria riumaga irikoragwo na reports cigana ithatu. Report ya mbere ni ya mwana, o mwana akerwo weka KCPE assessment ri strength yaku na weakness yaku ni areas ici. Iyo report ikauma. He report ige ya thukuru na wekerwo atiriri ciana iria cirekire KCPE thiini wa thukuru ino yanyu ri ciothe twarora uria cirekire ri mena strength ino na mena weakness ino nigetha onayo thukuru ri ikerora ikeyuria atiriri guku gwito thukuru ri hi hena kaundu tutareka. Gutigithukanio kwa maumirira maya na makiria thiini wa gikiro kia national gutanyitwo kuhe anyiti itemi mwerekera wa kuhota kurunga na kugacirithia uhoti wa arutwo na njira itiganite. Poti ya gatatu ni ya bururi mugima ya kuga atiriri ciana iria ciothe irekire KCPE mwaka uyu ri ni turonire area no ciana ciothe ni irekire wega no area no ciana icio ni ironeka ta ciana ka weakness. Report yo igathie kuri TSC nigatha TSC ri igakirwo arimu anyu ri merei mekire kio thiini wa area fulani. Oyo ugukorwo ari mweke wa mwanya kuri arutwo aya 9,000 amuriu mari na kanya ga gugeturanira na aruna ao aria maumirira mao marikirie kwanirirwo umuthi na kuingira kirathi gia form 1 mwaka ukite. Handu-ini ha Kameme TV kuma wabici nene cia kanjo ya igeranio guku Nairobi, njitagwo Ngena wa Wandurwa.